Makiaria mari mwena wa Moro, athuri aya a kiama maugite atongoria ni mabatie kunyitana niguo gutheremia thayu na urumwe bururi-ini. Kabila ciothe matige kwiru makeni mambiririe gukaniria miario mamenye Kenya ni imwe na ithu turenda wendani andu manyitane nigetha mawira maria mothe tweriire muingi marutwo me kindu kimwe tondu tungambiriria gukaniria miario na kumenana gutire wira tungiruta. Maugite kurumirira kwambatira kwa urugari wa uteti bururi-ini ni hari na bata wa atongoria kugerekaga biru miario yao mbere ya maritie king'ang'a-ini niguo kugiririria kurekereria miario ingicogera ngui na kurehe nyamukano. No turie ihinda riri ria turorete siasa cia bururi kugie na thayu nigetha ona hindi yo turatangatha ati ni tukaruithia ihii citu tukahota kumaruithia turi na thayu. Riu ni no njurie ona atongoria aitu othe ona omendane na makindirithie thayu ucio turoria. Ni no nyende kuga ta King'ara wa mwaki wa Moro ni no hoe tugerie muno tukorwo na thayu, tugerie gucokia thayu tondu ithu ni twendete thayu nigetha ona tuhote gukirimira ciana icitu ona hindi atwina ciana icio citu tugaciruithia cina thayu ona tutai no ndungitugia. Oho ni mathingatite a Kenya guthie na mbere na kuiga thayu na matigetikire kugayanio na mithingi ya ugabira ni atongoria eyendi. Ni tukuga ona tukiuga hihi gwaci ya mwana wene niwe horagia mwaki ni tukwenda othe haria maruma magakiunira kanwithige nigetha gukorwo na thayu bururi-ini hindi ino ona turorete hindi ya ithurano. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.